Ino elimu. Atiriri. Ya nino ni cietu. Wonaga mbeca ukaguruka. Ti kuvora guruka. Ya nino ni cietu turajugwa. Icio ni citu. Ngiri magana. Na singira ugo takurutia takumucia kwa. Menya ndagire ku manjini ngiri magana maire kuingira wale mwe. Wira atiriri. Kinyanga yekirite katagate kama tumaku ni nduri. Utombo. Akiri ni mali. Akiri ni mali. Yani no twanyita ugutu. Na njakwira atiriri none gugikio muthi. Gugituko muthi tuninge icio. Ici ni iria uthukuma gwa thirikari mwaka na miaka. Ngiri magana maire no naga nguite roni maji. Na ngare bana miaka yo. Miaka ita. Ona uri wakinya magana meri na wa mwicho wa biro wa. Bena ni riri. Na ndo tungenyitwa. Kunyitwo no. Tuna na wiciragia ta kiria wiciragia yani akitwa twanyitwo twiku. Ngiri icio no gutwika precocious. Wira urutako bila evidence. Kogo leo ruta wira na mundu. Ndukareke kukorona ka evidence ona kau. Iyo nakareka nini? Ona kamwe. Ati ona no akinya hari omurie tuma nawe. Wanyita? Tambo ti. Newe tonora mithiururuka ana cia ni nguruka ici njaigire tingarira uyu ni customer waku utige wisi kuririma ha ukwiruta wira noyo ciake nikire muhuko ni twimbi kogo ni twimbi ikora na pesa ya weka hiyo pesa na wewe bise muno wanaingia wira hapo weka bise ile you are professional sawa kacha na netua dila yes Yes. Hey, sasa? Poa sana. Karibu sana. Oi, nyuma kwekora. Hai guku baire mwandu mauragiria guku magiuka. Atigani gakari ndona kaita Ita kurete. Tampo betekele dakika imo. Imagine customer wengine wananisumbua. Ta imagine mundu. Kuna magari nakuja this week. Liwa ra insist ate no nginya ni muonde leo munthi. Tuone kama itakuja na hii magari itakuja this week. Na unajua ameweka pesa leo. 1.2 ati na anataka ana insist. Leo naenda kugeria. Yeye nenda kugeria mona kana no yuke namba chira ukakuma Japan this week. Ya kuria tiri. Kama importa gari. Gari, ujui? That's our business. Mimi ndio tunauza second hand. Hapana, ni second. My dear. Ai atiriri. Ai sorry. Kwa natia. Kwa mama. Hata sikuoni. Okay. Rudi. Imagine hali mundu ne kila ni factory yake credit account itu na 1.5 ati atumwikire nyingi. Leo angalia sasa. Leo naona wale mkwela. Na batch hizi kweli. Mtu analeta pesa the last minute. Na renda yuka ni namba chirekerwa Mary the Thursday. Imagine this how will this work? Anaenda mikiriko. Guys, no Toyota. Sijui yani. Huyu ni wanoa kai. Atiri. Haya. Now, kono wajirite ugo ona digi prefer gari njeru. By the way, tuendagia second hand na tukandia gari njeru. Ni kwa kitu tukanagio ndio siri wa customer kwa andu ambe kidogo, kuna mtu ana pesa kidogo. Kuria murimi munene. Ukamatara tunge kugurira immediately by the way. Rutere yai. Ingiuka njeru ingiuka na bia cigana. Ino ginya Kenya yani ne koro injarari ciaku. At least 600. Yes. 600. Magana matandatu. Ai. Yes. 600 ingekora we nayo guku. Asigatika wangigure njeru handu wa kurihira ya 500. I can just add 100. Na difference ni shilingi ngiri igana leo. Hayo kakwenda hiyo ni kitu kidogo sana. Tarudu rona for example taru kwina ino aya ndo aire marenda kuonderwa ngari. Kora kuongereva. Ungionda yo yake ngiuke na batch yake hivi. Hapana, kana ukienda ukaleta. Later ni after how? After 2 months. No ino ruiga within. Kuko no ende yuke this month. Ina ya mbere iraki within 21 days taru igekirwa Mary Thursday. Kuko within 21 days ikoro cie Mombasa. Kuko rukoro no wende ukireba mbeca immediately ngi tuonde pamwe na metia within 1 week within 3 weeks ukikora nayo. Na ndona da suggest no wikire atiriri. Wecua no wikire mbeca account ine immediately.
Logically, as long as tuko na agreement here, there's no In problem. fact, what we can do ni atiriri. Tuhurire bengi. Yeah. Transfer that amount from our account nigetha ithi immediately. Oh, icio tuithiage Wewe cia ũrĩa kuthi wĩkire. ucokie. Nigetha riu document ri Eh. ikorwo igithie kiria bumper to bumper na ndesha. Ona. I think I Nigetha like ũgĩũka that. rũciũ rĩ ũgoka twina Tũgĩcaina. ũkora rĩu agreement na tũkorwo rĩu tũprepare nginya na agreement iria tũratũma. Tambira turenda this time exactly ta area Tairia no ikiona ya silver hii. silver. Silver. Tambo tika niangalie kwa website. Naona ka silver, hebu nione mambo ya mileage. Kai, wewe umeangukia. Kadhiete only 65 64 64,000 kilometers. Ino ni ngari njera. That's almost a No menye ngari ya muthungu ithiete kilometers 64 guthii kundu ithiete. na ni wamena Otherwise, ciarokorani ayu takuwa umeangukia na nona ni silver. By the way, nona ino cingi ciothe ni black. By the way, anatia gutindo kama ka uvoro wa ati that anga contract anga agreement anga taru nona toyo. Wana unamjua wewe? hata simjui By the way, alafu Yeah. kana tu Natuma 1.5. yes, you see, wewe ndio unatutete kavinda kamiaka. people trust us. Yes, watu wanatuamini. Na lengi you see we are doing it from the house. How can we be? Yeah, otherwise I would prefer not to make it less than 20 minutes. Siba uko na gari nyingine? Uliniambia unataka kununua tu another extra car. Kunayo. Kwa hivyo unaweza kimbia haraka. Naweza kimbia. Si ufanye hivyo basi mpatie. Ngukuhe account number Eh. nigetha wathi wikire mbeca immediately na wekira uni notify though ona ko bengi ni kuni notify ri pia wewe unitumie message uniambie Ni sawa, imefanya nikutumia. okay lakini go forward nipatie number 0712 0712 345 345 678. 67 Ndio ila wetu mukora na crisis. Riro ria mwetie ngari moya thatu atangu. Na wiki ngima nthirgu ti mundu witetie ngari ino ira opacity tu thia na wiki. umepata hiyo kama message Imeingia. sawa Ni sawa. Koguo kuthire ujikire transfer 600 to this account. yes Wanaongea bottom 5. We are doing it. Lazima tume you know no gwicio tugatumira guku. Wetuma 5. Igano kareta wewe katire. By the way na niguega nigetha tukiandika yu agreement. Yes, ndio. Ni tukina ndeko ugo. I think that's I better. think I like that arrangement. Yeah, it's a good arrangement. By the way, anwacaroka ngari njeru na negwa wauga ciaku ni cia wira. Koguo turutara mataxi. What is Gari the taxi na transport business. That's good. Ngari njeru by the kundu yugaga. Wenda ufanye ndio hivyo. ikaraga muno igagwitia ikikaruta mbeca cia mungu Ndona ira ntukurutithania ngari itigite kwa no. Trust us. Taru naona mundu thekira 1.5. Wanaorora na hata simjui hata tumjui by the way. bado tu akona transaction ya Huyo wa 1.2 wa Niger ai Uganda sijui kazi gani anafanya. Watu wanatum by the people trust us. Hii ni kazi tumefanya. Bali hizo ni mwako wake kana in this business. Pekee hivi. tengera Nigetha hata kuhanyukia that transaction. Sawa. Thank you muno. Thank you. Tutaongea. Sawa. mbeca ciikiraga ũũ Yani sio kwa hivi. takwenda sisi silikuwa 200 na mataro na ingira I think we are getting somewhere. Ndiane zile maisha yako. Yani unaenda kumbira. Utokoyo wonde managa wina andu. Of course. Ni gusora. gusora peke yake unatumia tu akili about ile kule mundu waruta guko Otimundo namba ile nene tekengora ngira kwengora ni akuya. Gukoni na gusora. kumbe wewe hakunigushora tumechora we na ni wangu manarua ati uma serious professionally you've done it no hando customer nyingi No, ndako kuvenya ni mbe sana guko. kona gatonge vina Yani mbrata maliki. Kwambera. kona gatonge vina ndona yole gueta kile haya yule mundu toshi ono kisemani na kundu tu kuna ule wa muona Sawa. Leo kuma ava tutimweze. kuma No ingebeza ziengera. pesa singia tutimuwe daiko leo Sawa. ndagati ate tutike Tutimweze. wakere tutigete ati abo Tutimweze. ya gatatu Tutimweze. Nyina Njeri. I don't wanna nai. They are very good people. Yes. Imagine kinya ni mara import gari. Riu anda decide kaba tugure njeru. Imagine the difference is only 100,000. Riu ni kinawe.
Imaitia maku kila saa onago mundu agikono. Yes. Luiko maratumirwo 1.5 tu nao hauwi. Na ici no ja 600. Urona ithui kari ithui tukonwo acio angi mage gukonwo. Yes. Acha we. Ngathukiria mudi riu. Ni sawa we, no tukwaria. My dear, I'm excited. Ndakwira ati singiraga oguo ka. Ni ndio na kawira kingi karangenia tagaka. Na kawira ici. Ati unabatara gutumira kiongo, ukari mbeca kingira ka. Yani gatwatho kuma mairi. Riu ni matano tweterere. Ona nyingi no ikoro irio hau ciukite. Umuthi no wone tukikinyo na kamita. Nyona ndiretikia meni. No andu ni aguruki. Ngari ene no yume ciringi 600. You see that? Na nikio kanga gukirwo atiriri. When the deal is too good. Ndori gukora wakirwa. Urateka advantage ara mataiguaga. Imagine. Ngai angona mubujo na gatura bunjagia andu matinyitaga. Matinginyita mona gata ucio ngi urero. Riu aro uona riu no agangari. Ndio mundu aciragia ni smart muno. Na wacha hivyo. Ni ora ndio ciria atiri no na protein ri haha next. Ino ri ha ino toriga ine no ina thara. Yo tita tuambiri kwendia protein na tukwambiria nayo. Na paire no atwendi. Yes. Yes. Tondu atiriri ino na turi kimendagie twi mwena uyu wa guku. Ona ngira mundu ikinyete hau kuri mundu ungimenya. By the way, ona turiendagia turugamite gwitu. Tugera mundu mpeko diko pale. Ingine Andu mugwa. Obatithirio no abonoka. No no angenia ni kunyita. No, lakini ndatiga ngwire ni the only fear. No tugurire rometika tugure bulletproof. Tiara guoya makothe. Magana tukubura rithathi. No. Ati no. You see the problem is mundu ndaina evidence. Ndangithie borithi. Ngai. Pesa ni ciatonya. Ngiri magana maigana. Oh, gutatiga na kwena ka message. Aragate. Check WhatsApp for parking slip. Tone tamutia kwena ka message kenge. I'll be coming for the agreement. Kale muguruki. Kale muguruki ni agreement yendete. Ndakwira ati agreement ni moyo. Wacha hivyo. Akiuka kugira agreement ri. Akole. Na kile gweciria ngona embu ino. Ugazara gwe gitonga. Ibere tũrĩinagia gũtu. Wacha hivyo. Ndakwira atiriri. Tugutonga twake nginya buroti tweke maburo. Twaregete kwambiriria tene ni kimeni. Kai na muthenya wakire ndurendete kwaria uru. Si umeona how is it? Anyway, thank you many. Apology granted. Good. Una ungulire nyama ni ndo wako tindo kigidanga. Yani reke tuge atiriri. No riwe. Oira ni tukuruta riu seriously. Ulithia guketha customer uguo getha customer no customer tuli ndiraga nacio unit. I think that's a good idea. Riu nyina Njeri mahitia makuonaga kila saa mundu agikonwo. Na ikio ndirakuria iyo niyo ngari yakwa ya mbere kugura. Nie ndira thina. Ndira thina na indo ciaku ona ni ndirakona thina na kindu giaku ringi. Tondu icio ingi ni ukoragwo na evidence. Ino nduri na evidence. Ungihotete kunengera mundu mbeca no coke o uguo. Ndirakwira andu acio nyuma. Umutigio o uguo. Umutigire mbeca. Andu acio nyuma kwao nyumba. Gutira makania kana kwao nyumba kana. Na ni muthuri na mutimia andu mena heshima ciao. Gutira makania kana mena muici ndakoragwo yandikite haha ati ndi muici. Kon meni matiandikaga haha ati ndi kon man ka ndi kon woman. Nikiona ari mwangika maundu itego involve. Aria maiyaga ri matikoragwo na na kiria. You like complicating issues for no reason. Ndi tondu ndwethete wi wiki ukagetha wi. Na after all bia tikumane ndamane. Oria ukiraga no. Oria ukiraga no gwe tukiraga. Ndatwara bia fegi. Koguo tutia maundu maingi tani tuthi. So the evidence is here. This amount transferred to this account. Tutia maundu maingi tuthi tukone. Tuthi ngamone. Sawa. Niguo to no time to waste haha. Tugithie niguo gikene. But I'm not happy about this. Hatira thina.
nao nĩ arĩkũ mokĩte na ngari ya white? Kai nĩ wenga mena mũka. Tambothige. Na mwaka marĩ kĩgioma. Kai, rĩu nĩ mbici ero nĩ mũka twende. Twende. Aka wena agreement. Aka wena na nĩ ya kama. Na nĩ fana inagora tondu yakora. Ana nĩ wĩice. By the way, gũtirĩ mũtumia wĩtĩkĩtie mũrũme nake gũtirĩ mũndũ mũrũme wĩtĩkĩtie mũka. Wari nĩ ũnjĩtĩkĩtie. Andũ kĩigua thithi. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. You play it cool. Andũ isi rĩu aba nĩ kĩama rĩu tũthikĩrĩrie aya tũthikĩrĩrie tikwario nginya tondũ kĩndũ gĩcete kwa nĩ mũrĩki remote na tumwĩra atĩ nĩ twa transfer mbeca. Yes. Ya, mũrĩ okuo? Twakuo meni. Karibuni. Andoka ndĩ wothe. Kazi moka mwe. Karibu madam. This is my wife. Okay. Na by the way na mbere ya uthiete na mbere muno. Ninatuma. Ninatuma na the order ile ikuthumburaga it's like it's working now. Oh, message ni yoka. In fact yule gioka ri nitugutumite. We trusted you to do it. Yeah, WhatsApp bado ndagitumaga slip. Tumetuma by the way. Hata rĩu na ngwĩciria rĩu no nĩ gũka let's wait nĩ kũmetere feedback no na o gũthi kũgwathi ũguo ta imagine ngari nĩ agũrwo 750 ngari ĩrĩkũ ĩno CJ haya ũharĩkia gũthi ũguo kĩmũthee gĩa ũkabangwa nĩ gĩa kuma kũ nĩ ahamendagia mĩra aya thuria mĩra ukaturia ngari tumesikia mwanauza twamwĩra mwaramendia atĩa na mwĩra 750 niĩ nĩ mwĩra 750 ngĩcia nĩ akumbake haya no ngone gwa atĩrĩrĩ ndutige ndige ngirie kana icio cingi ngareta rũcio ngorore na mevi utie mũndũ ngĩgũra. By the way ndukona biashara ya ngari it is one of the easiest. Tarukorwa nĩ ũgũrire ngari ĩyo for example mundu cia oke noko tungikuvurire tukurie bwana ngotwire wetagwa King'ori bwana King'ori ngari ile wagura 5 no kwendia 650 turiegana riu no na biashara ya ngari ikoragwo ĩ very easy. But it's a very easy business. Taru mungi athukuma magana maĩrĩ ma ndui ma 50 mũthenya ũmwe. Yes. Let me tell you, wĩra ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ warigirete. Ndũcinaga. Let me be honest with you. Nona nyumba ĩno twamĩakire na profit ya thikũ icio. 30 days. Profit ya thikũ ithatũ. Na by the way tũtiakaga yetu nĩ maĩ mathatũ akagira kerega gũka gũka. Na rĩu mutige tuteithio na ithuĩ rĩu tũngĩgũra tere thaa ici ati no kwaria. Okay. Mutige twenderie biashara ya ngari ti njũru. Ti njũru. No mũtũteithĩrĩrie twambĩrĩrie biashara ya ngari. Nĩ raithi. In fact ũrĩa tũtarĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa tũtarĩ ithuĩ tũtirĩ wĩiru. By the way. So you see andũ aya othe tũtingĩhonia ngari ithuĩ iki. Yeah. Nona. In fact nona kwa nĩ nyumu agũra ĩyo nĩ nyumu rĩu mũngĩathondeka mbia icio. By the way lakini we can also assist them. Kile tu tumateithie fanyeni hivi. Tuteithĩrĩrie itu. Ekai atĩrĩrĩ you pay the 500 korwo mwĩna ciringi that is mwari ba mundu ucio ũka rũcio tio tumwenderie ũguo tũrarĩtie pesa tuwapatie lakini si lazima wachote kitu ai mmoja turaye tulia 250 mũngĩkĩrĩ tuingĩria box na ruati ai ndio kũrĩa kĩndũ Tũtingĩaga kuma kĩndũ kĩnini. 50 reke mtu ya ngiri chukue the 200 tondũ mũgũkorwo mũkĩrutĩte by the way na gũtirĩ ũndũ mweka in fact biashara tugaga atĩrĩrĩ kana nĩ ngiri 10 na gũtirĩ stock ya kuwekera hau ya comfortable Tunanogera. hiyo guys kama mko tayari ni sawa Rĩu nina kĩndũ Ndingĩaga kĩndũ kĩngũrora. Ndingĩaga nĩ ndĩrahetũkia na kondi na kiuga. cigana Ndingĩaga matano. ti matano. Onakorwo ndinauga. arauga ona kũndana Ndĩrauga. Timia nao marĩ ũhoro na ngiuma mũciĩ kĩroko nduma kĩndũ Cicokaga o mũciĩ. aithũrũ ndikuga ũndũ noka Cicokaga o mũciĩ. Ithuĩ citiakĩruta wĩra wa mũciĩ. in fact ndajĩra atĩrĩrĩ korwo ndĩnoka rĩ Ĩtocia wĩra wa mũciĩ. Ithuĩ ngari ĩyo ndĩgũka mũciĩ.
otherwise wira guothe ni gutethania na ringwa na Ngai arathimaga andu kuringana na uria maratethia andu aria engi na no rakinyo na andu aria akaratina twateithirie uguo mathiango maithe magurire ngari imwe mendia umuthi tarunga rira maina cio andi ni ngari te 10 uguo na ni just 6 anga 3 months uguo biashara ngari ni nje it's an idea ito guthina mbere na yona ngiruta wira wakwa of course na tarua no ugure mwarikia kwendia no muke ringi tumwenderie ngari ya tuge kaneo yaoka tumucererie mundu wa kumigura nginya 700 yes teo yo import unaona yo import it's a good idea otherwise tubei habari tuambie ni naona murare acoku ringi ndi muthakie ithio no atugitheka haha tuka turakaranire muno na mama ni ndakinya ndamwane ndathie ndekira bank account 500 o wa mwira 1000 ajuria agreement mwari ni andu ega athuri tukora twekarire tuka tukinegenanagia na ithene twendaga riri gukorwo turi conscious kana tema indo tondu ri tumite haraihu by the na mbeca icio araiga tumite ri kana areanire indo icio ciake wiki Nithio atugiukai ona riu ri arerekiria haha yani wala tamadari acha no ndona atiriri maundu mothe mekika kwa we korwo ndeno kari yo ningiuma na ningi ndwe ni gwathukire by ni gwathukire by the next time wacha mundu pesa uguo no thi na tatiga ngwire inde cionthe mundu tara trust ndui ukaroria mundu uguo no menya whether to trust or not tari tu no gaturoria by the way sure ngiri magana matano what's that mutikague uruto let me tell you something as we speak ni mbesa ni ngiri cia kana herubo mia sisi hatunaga shida ya mapesa wanaiga mbesa runguru agitego akue wewe mkuja muipe muonane tu tukora na pisto you otherwise we are reliable people leo ya ngiri magana matano then the other thing ni jina yetu tumebuild over time a long time na tutikio morana muthenya umwe sina uru rero nundu tutambuye na riu ningi no amenya nginya andu ario ega ni mathukirio ni ario it is very true no madam by the way si makosa ugo weciria it is good to be conscious tondu tumite harai no wega no na inegene riake nirio ria tumaninge tuone maundu me by the way gutino ndotari bata mbino tau bairo cio twina ngiri magana meri about that mukena this is just the beginning na hiyo cianyu icoke ewe ngioka ndwe kugurwo mbia cigana na ngari njeru the otherwise ni gwega ni ngarire by the way onda ne we tutaonana nyinyi wote we reke tuthie nenda ni mweke ni sawa atua merisive guys at least zile gari niko nakwambia si atu uko na shira uko mundi no itakuja na hiyo good kwa pamoja by the way very lucky huyu agent yangenagia by the way ndari huyu Gomboka nyumba vino njikarage yera magagani amekove takwira tiriri nona ati methega uria tiriri andu manyitagwo uria moka riu twarikia wega nona mamera ugitezuritie ra ugitigo we itigukwirite ne agreement ikumugurukagia riu ucio uguka kugira agreement ciake cingira kalima sivi mwira no kinya wira urutungia no pesa ciedu but so far so good by the way tutinge complain riu I cannot complain wiki imwe ngone wiki imwe na mithenya kithete mithenya na turute thero uyu tutingia 4.5 no ngwicira ngando makora maya ritu muno na ni rona andu bari aritu andu acio mangi wiga ungiruta mbeca ku no by the way nginya wakora na irimu wanjinga ndio walio wao ndio ngeciria atiriri ni twambire gutarget big fish yani big money big men ndenda kuga atiriri andu amena mbeca njega ati ukona ati mundu wa mukobora ngiri ta 10 milioni ta 10 that's good money I think in a different opinion
twambe tu exhaust the small person nona kama ndo kanini kaka ngiri magana mairi ngiri 150 kunicho nuisa cio niyo engi riu taru for example ni ageria gwiciria riri twina customer ya maratwitia ngari cia 150 magana mairi to taxi to twa guthukuma gava thibitari na muthatari na manjimbo customer cio ni engi muno na tutiena ngari ciao na tuko twina cio cia kumenderia supposing tutumire unjanja wika undu ni esiririe boy taru for example tutumire thimu no tutumagira si hakuna mtu anainjua ni nani wanatiri register taru mvurire mundu ndiramenya na kini kenda ramenya tia ngove an example mundu tanjia ni tutumira njia for example taru mvurire njia ni muri njia kwa mundu ramenya wina taxi ungi ndwara moya for example Nusio via zile tona mwita leto ni atu this person knows him. So ngari yo yauka kasakasa leo ne boy disappear. Customers ya Kirinyaga watu tirenda kumenya ka ngari endirwe na number plate kandira number plate manyitwa ne vao. Akirikia kuleta ngari vo wira wa taxi tuturwa nura tukumathiora kithioro taxi disappear. You get the point? Yendwe Kirinyaga eza ganyitero Kirinyaga is not a problem. Tutagese kene. Njiyo twaburi. Ona tiga toguo ona kumenyekane atiri tutingimenyeka tondu riri wahurira njihia na njihia ndaramenya ndena kumenya na tondu ndena kumenya ri no auge niwe awezi na niguo ngwiciria atiri si hata nifanye hivyo saa hii tu tandoria namba ya riri hebu angalia namba ya njihia hapo 0 0723 0723 124 Kocha leo ya ngoni langu kwa kainje ya na vila. Hello. Yes, Patrick J. Mwangi. Oboro matuko. Haya, liwe wika ndo kwenda konde thie nako. Kwenda kabisa. Atendora menya nura kwariria. Akora ndorero ni sauti ka. Wacha kwanza nikwambie kile nimekupigia. Kwina mwana twa kwenda gutengerwa moya na taxi. Na ungevota njariria ka 110 a 110 ndwize comfort ciayo. Nimse taxi ya 110 tikungitura we. Haya good. Na no arivia ngiri ta ithano guko thie moya. Ati ithano ni nyingi. Wewe uria we mbate tugeseme ni we customer kwa nimse ni tayari kuliva ngiri nyogo ithano. Haya, we nake. Haya, fanya hivi. Mwire tusema ni vara Kilimari. Vara petroli. Kindu ndagika ta 20. 30, kindu ta ndagika 30 uguo. Sawa, mwire tusema ni hivyo. Okay. Usinisumbue, wewe urarega kumenya rito riakwa niki? Nitukuona nawe narikia kuvira murato wakwa ningukuvurira. Sawa. Nini kuingira? Leo iko hivi. Netutuma Onyango. Mathiva vetro. Leo ni mundu taxi ni aukava uru te kwangirigara. Makina muri ni wewe umetumwa. Sawa, shika 1000 weka gari mafuta twe. Leo in the process ya ngari gikirwa maguta. Nenda ongea na mundu cia kupale pale. Niso anokerwa pale ne athie vau muka sibako na hotel by the way. Bimwaria. Gaza leo akuthi kuona mundu uri ratwarwa. Ngari eko? Ni athi. ABI. Endi brothers. Kutus. Kalino kwa ile kwenu. Ni ando aria. Haya tuanza tikangode. 99 ndiri. Neo kangwire leo. Tutimese wanaiva nini atuanju. Ndio wamona. Nurikana murotoro wetu ugaga deny. Baada atuanjui. Na kwanza ni reverend Ruto radio. Achindiko niko. Natiga nyambe nithio kwango boya hamona ona maiva ni marona tawani hapo. Yongo. Tarona takonde hapo. Amen. Niki kai nyu kurathire atia? Wandui. Tuma kwanyu twarikane tuonane ira. Usaina agreement. Turathie ku tukerwa ngaku anga gutiko. Ona mutire ku. Ona mutire ku.
Murarĩria ũhoro wa andũ ĩ. We. Ndaririkana. Ya. Atiriri. Ithe tinye tũratũmire. Madam ithe tinye ndĩratũmire 500. We. Murarĩria Rĩu mũrenda gũtua nĩ mwariganĩrwo nĩ ithuĩ. We ndwaheire account number njĩkĩre 500 mũimportere ngari. Tiga nyume mbigugu murauga no call is like we are not communicating. Hai. Ati nĩ atĩa murauga? We nyina ũrĩa tahoka vanini my dear. Iya. Ati rĩu. Mize na mane kuingia 3 story tukionanaga? Tuwe ndakorirwo ikarĩte thĩ na laptop. Nie. You know, taigua atiriwa ati ndize ati tetwamaendagiria ngari. Ngadui. What are you saying you people? Ona madam akĩrĩ ũyũ. Akĩrĩ ũyũ. Niĩ. Yeni. Eti waheire account number. Niĩ. Ukĩjarie njĩkĩre 500,000. No riu nĩ kukumwa tukorete ni where is that? Wanyu mũciĩ. Gwetu muciĩ ku in the first place ku. Na sunrise. Sunrise Boulevard. Hau kĩanda nauliza. Ati na mukebewa namba no. Na mbere ndahũraga ndona advert niwe twagia nawe. Teke tugerie namba ĩyo. Na mko sawa nyinyi. Tabora itu igwarani. Ikwĩra ũyũ. Nĩyo manĩrĩ. Riu mwarauga mũgĩũka kinya gwetu ati na andũ no makoro my strange Kai. Imagine ĩra mteja. ira mutenja tena ngamevura taru ya mama ya bana no kwengirira. Are you people serious? Athi atĩa karĩ kĩbunga macho. Kibo no ni rire ni akuri ati uyu ni mundu mutumia. No muthuke kiongo muoiri. Atiriri. Kiongo tuthukite. Ni ndirona madam niwe. We. Okay, ni imagine Niĩ ona ndamona. Okay, tanjira atiriri ati ilikuwa lini? Ũrauga ni pastor. My husband ni Yes. pastor. Na ni the business kila. Uya akora wa business woman in Nairobi. Atiriri ni. Na waukire ri uraukire goro? Silikuwa jana usiku. Nani ene gukijana kinya turari na work na seminar Mombasa. But then ni reverend and I mean archdeacon. Ndikwa narigwa andu no mavana ni uguo. Sio nashindwa kai wambiririe kwendia. Na ringi wanakumura auga na gukwanga Sunrise anga Boulevard. Ivyo twakite na hali pia. Yes. Unaona nurona vale wavituka vale va bishop. Nyumba hiyo hivyo hapo ndio kwetu. Unaona hiki nyumba iko na mabati ya nini? Na nikie mwaki hana no uguo na Inyu mutiendagia ngari. And let me tell you, maundu tamana Nairobi ni very common. This is very common. Tondo na ngari murauga murendia in the first place tututie ngari ingi no eno. Na akora ti no twendagia na akora in fact ona ndrojete ni ukungurira ngari. Eno do this kwirire niwe wadwarire ku. Eno madam tia kuruhusu what you do. Thii wa kumuci ucio. You better mwekare kumpaka riria mwene gaoka. You get the point? Tondu ru ana twaisi time ava. The fact is tetue. Yani ni ukijikira 500. Ni ndirakiona kari. Ehe. Ni itikũra tondu. Itingĩũra. Togwe kuria twathire kuria twathire. Ndio coke oku. Sokai. Coke oku. Oh, poleni sana bwana. Madam unaniangalia mbaya na akisi mimi. Ni sawa twakiuga ni pole ni ku. Ndakwira ni ndirakinyire gukutha icio. Menyo na accusation itheno ni very serious. Ndio ngiratuma na bili cia kwa sinjire ni. Madam ene mundu na niwe ndetota icio. Tari una nwanje na niwe menye. Roti we ni ndakuhera. Na niwe sometimes. Unaona riu ndetota ici. You see, they could defame bishop. Defamation. Reverend ati. Yone character assassination. Ni sawa reverend, we are very sorry. Yeah. Tutafuata no nejue we are going to get to the bottom. Namukumunyita by the way we shall pray. By the way, let me promise we shall pray for you. You keep you. Wait agwa. Nijitewa Mr. King'ori. Okay, Mr. and Mrs. King'ori. Don't worry. Akini mko na pesa zenyu. Otherwise we shall put you in our prayers. You better do. By the way, kwanza mwonga kora kwanza muruta hata hivi. That money will not get lost. You just go. Wish you all the very best. Now in case of anything when I go my mother, no more can come to kuthiere we have other ways of doing it. Ni sawa tutake tuthi turore. Otherwise we are sorry for accusing you wrongly. Yes. Oh, pole. Tucoke kuyumbe no nginya mbikire karia kanyua ndatheka riu ngatheka bagecira ni karia ndiranyua Papa ni kumaoya. Mburi
mali. Kai. Yani ando makora mayari tu ko. Ando kuyane the hizi. Kwa ne othe. Kwa hiyo. Kai. Yani ando makora mari tete uguo. Ndakwira atiriri tamene metekia. Rĩu angĩmoria atĩ kama gako sawa. I think the easiest thing gweka nĩ kuya. By the way tuthie no ramenya ngari rĩu nginya kanda gĩkorwo ngari nĩ nginyu. Wai, ya taxi. Lakini aya twaherwo nyango by the way. Koja. Ikuthima yakwa. Oiga ku. Kaja. Nduzi ngai. Nenda gasigana twa thinde gata. Acio nĩmangĩatũbania. Ni acio nĩmangĩatũthũkĩria. Hello. Oh, Onyangu. Kale kamchoro nilikwambia asubuhi. Kilimali. Kitaxi. Weka hapo. Siku ndio nilikuwa nimekuelezea mambo yake asubuhi. Weenda ukiona mtu anakuja taxi in the next 10 minutes tondo ameniambia about 20:30 utashindwa kushindwa kitaxi ki 110. Mtu anatafuta mtu hapo. Ndilo ni ile. Si uko na dhao? Huwezi kosa. Huwezi kosa. Umpatie ngiri akiweka mafuta usifanye vile tuliongea sawa? Tubi. Watoto kwa tunaendekana anyway, but let's be around there. Tuge twacio tukumetha nako. He bara ĩno harĩ ĩno tugwĩka Ona atĩ. ndui turamacaria niki. Tondu no ndakwiraga. We. Tondu ona andu amatwarĩire mbia. Nĩ ndiakwĩrire ũhoro wa evidence. Rĩu ona tukorwo no tuthi borithi tũngĩruta kũ. We evidence ĩrĩa Rĩu gũkũ tũkũmacaria kũ gũkũ. Rĩu andũ acio tũkũmacaria. Kwĩna andũ aingĩ ngari nyingĩ ũkũmacaria kũ. Tũkũmacaria kaunti ng'ima. Twambĩrĩrie na bara ĩno. Twathiĩ twarĩkie ĩno harĩ ũrĩa thiĩte tũkene ĩno. Tũkarĩkia rĩ kũmacaria. Ona korwo milioni ĩmwe. Milioni no githe ndiakwĩrire. Santu dia potie kuga nĩ wanjĩrire nao nawe. Ona ũnjige njoke niĩ. Niaje mambo? Salama sana. Wewe ndio jamaa taxi sio? Nimetumwa hapa. Sasa. Nilikuwa nimeambiwa nipatie 1000 ili siweke mafuta. Ndio. Alafu muende Mwea namba. sasa. Fanya hivi, hii ndio weke mafuta. Ndio. Alafu ni mteremshe. Okay. Kwa hivyo nikaweka. Baba, fanya hivi, alternative njoo nikuoneshe. Wacheki pale. Pale. Karibu ile gari ya grip line. Ndio. Basi, fanya hivi, enda pale, mdosi kwa hapo. Enda ongea naye. Naona umetoka, tunakusaidia. Ni sawa. Kipato chako weke mafuta sawa? Safi. Enda tu pale, harakisha. Sawa. Mama ndekarire muno. Niki kirakumakia. Ndĩramenya ona wetereire wĩ wĩra. Ona gwetera no job. Uko job. That is nice. Ũramakio nĩ ndũ ĩno nĩ wagũka. Gũka tu no tũgũcemania nake. Ngwĩraga wĩra nĩ wĩra. Ũkire haha wĩra. Otherwise ũyũ tũbangire tũboro wa. Atĩrĩrĩ, ũyũ tũbangire tũreka atĩ tũroya cash. Na mũndũ atũrĩ twaraga
uri twaraga bengi ri ni ile turona ni mabataire gukomeshwo ni au nyango Ibaye. naona gayo ngiri Tanja mbere ya kugura ngari. wandu ti aguruki Kwĩ mũndũ ũrambĩraga araugaga niĩ ona ndianengũra ngari ona ndianendia yani gũtirĩ ũndũ eci rĩu hakuna kitu anajua ne ngiri nichwo kũmamirwo nginyagia ũkauga ciũre andu rimwe nyonaga ta maria aguruki wetikira kugura ngari tari ngukura ngura Ndio na wandu no anando anga I think there is a problem ati wana ndorenda kumaindi ati mundu araturorio gakona ndo amae na mbeca andu mari na vitu ande makiri andu ahuru then but na wandu mangi ugiva theni tukuri andu tukuri thibitari tigato makundie mbaki but let me tell you hii kazi lazima tuifanye ndoi uria we compose kana niguo uheaga andu confidence Gari nĩ mbega ĩno rĩu. Gari nĩ mbega. Sasa Ĩĩ. tũrarĩtie magana merĩ ma 50. 50 sawa. Ala logbook ĩno. Hivyo. Haya. Wewe ndio tunaandikania na wewe? Ama ni mwenyewe? Ni mwenyewe. Utafanya hivi? Utachukua gari. Alafu mtu nipatie pesa, utachukua gari na logbook. Utakuja tumalizane kesho tuandikiane. Basi kanogo. Saa 3 hivi. Si mbaya. Na ithatũ ũguo. Koguo tukandikanira ruyo na mwene. Eni, Rocio. Rocio. Eni. Haya. Utaacha gari ya mtana? Mimi si gari ni yako tayari boss. Ingia hapo, enjoy gari yako. Mimi nitakaa hapa tumalizane, si tuingie hapa tumalizane, au sio? Sawa basi. Sawa, tuonane. Sawa. Kesho kama ingine. Kweli. Tuonane. Nina kai. Onyango urabora thimu. Halo Onyango. Kameenda. Ati umeuza? Tayari? Guy, okay, that is good. Fanya hivi. Mumeuza the 250? Sawa. Wewe mkifika town tupigieni. Good man. Santi. Guy. Ino muntu mamune ni believable ni riri. Taroria atiriri we kwina undu anga uroneka ta kwa we strange kana tu twina gispirit kia wira kana mite turaruta wira uyu mundu ararenganira mbia fatie rogo book fatie mwendia fatie agreement haya ndareka nginya search ya KRA at least akorwo ari comfortable atiriri ngari ino ne kiriri haya na no gwendo mavunjirwe TV riri ndio uri ukigura ngari eka search ona migunda crusade andu mahunjagiria ukabona komwe umwe riu ri kana gukaga
Achana na hivyo. Na ndeciria atiriri. Anyangu ri tumeke motivation. By the way. Handũ ha 20% ri reke tumuongerere 30%. By the way, no tumaweza that because we have nothing to lose. Kotakiri kindu tora lose. Nothing. Taruva 250. 250 no maria wa mundu no maria ite magane 40. Wende tirira ri ona ko ni kumira nyita ungika tukurista kwa nawe akoreo ngari ni athie. You see what we are going to do now? Haya. Nona do style yo ni ra work. Haya kwina uyu customer wa pick up. Uyu akagumo. Uyu akagumo. Okay. Yes. Pick up tukoya kababa. Pick up. Kababa ni lori. Kababa ko na lori. Lori ni mundu ule wa kurenda rugo. Uyu wa ndarugo renda lori. Nike tukera kababa thiagire mathiga ndarugo. Ngari igithenda kamenya ni tukamenyora tugucora. Riu pick up ni auga mundu wa kagumo. Wanake no guo tugwika. Style ni yo. By the way. Nike. Riu ri urakwamba gwikari kwamba kumumba baisa na kumunegenera tene ikara. By the way munegenere ugaca wikire kinegene kingi muno. Ukiuga kwanza turathiete Mombasa no iva. Sawa. Kai. Akibaire kinwa na tukiaga meni mameno meni tamaga kora turamekorire Siramu. Kai. Ni makalira turenginya mano makoini. Tawa kama ndo mamwe tutikareke. Lakini wacha. Ando mundu murathima ni ngai waugire tuigagirwe mbia. Akili ni mali. Mali. Yes. Sawa, lutiga ni mamithia bani go. Nilikuwa nimerara. Ngana mukathi murega. Oreni sana ninacererwo muno ni ngari cienjerithiria. Ithuĩ mathaa-rĩ makoragwo arĩ mbeca. Nĩ ngari ciareta thĩna. Nũramenya tũthiĩte Mombasa by the way kwĩna project tũthiĩte kwendia. Pareni ngari ciretire thĩna mũno. Tũthiĩ thĩna. Sawa. Aka wengi nĩ wagũka ĩ. Ũrona rĩu. Otherwise Watuikaria mũno. Better than never. No kai no agĩtũiga-ĩ. Ni menya tũrĩ na shughuli nyingi otherwise. Ciretire thĩna piũ. Karibu tuthiĩ ona mũgũnda ingĩ. Ona eko kiuga atĩrĩrĩ mbũri ĩtigũragĩrwo gĩcegũ. By the way. Ũgũre kĩndũ ũrona. Aba waruri ũyũ. Waruri ũcio gũthiĩ nginya Varia. Mboco icio. Ndũrona fence iyo ũcio nĩ mũkombo mwena ũrĩkũ. Alafu thigĩngĩ ũgũthiĩ straight. Nĩtĩrĩ ndai wakũrĩa. Mĩkĩmeo ĩruĩ gwaku rĩ. Nona kĩmũtĩ kĩrĩa kĩ harĩa gatagatĩ. Good. Kĩngĩ kĩa gatagatĩ ka barabara tuge. Hau nĩho bonda rĩrĩ. Then wona wĩna advantage kĩrĩa thitima ĩhĩtũkĩire gwaku mũgũnda. Na madam nĩguo wĩtĩkio na nĩtũrenda kwendia by the way. Nyinwa wanja waru ũyũ ĩ. Ndio watu tumave. Ũgwĩka atĩ wona woma biũ rĩ nĩtũkũhũranĩra thimũ ũkĩngaire tũnini no ndũgakĩrarĩrie ciana na mboco nginya mboco na mbembe in the meantime rĩ no ũcicokanĩrĩrie arĩa owe nĩgetha rĩrĩ tugayane. Mũgũnda ũcio wona atĩa? Kumana nĩ nawenda tiga mborere thake mambegu ũrĩa nake akuga. Nona ũngĩũbanga wega nĩ ũkũrĩithia kagombe gaku harĩa na nona rĩu gũkũ. Hello. Ndokĩma nĩnathiĩ kũrĩa tũreranĩte mũgũnda nĩnawona na nĩ mwega mũno wĩna mbembe na mboco na waru mbega mũno. Iguĩte mũno nĩ mwega na nginya wĩna mĩtĩ na thitima ĩkĩrĩrĩte vau. Nĩ sawa. Auga atĩa mũgũnda nĩ mwega? Mũgũnda nĩ wetĩkia nĩ mwega no arauga twambe tũkathiĩ kwa land board. Rĩu rĩ twambe tũthiĩ land board. Rĩu rĩ na mbia ivo mbia ciĩvo. Noise niĩ nĩ monaga atĩrĩrĩ ũndũ nĩ tũraĩ na ũndũ wa haraka if anything kana atĩa? What do you think? Then kĩũria nĩ atĩrĩrĩ land board ĩthiaga andũ magũranĩte kana makinyanĩtie either deposit njega nĩ ndute maũndũ nĩ mega na mũkinyakinyũkĩtie. Onyita rĩu rĩ kuga atĩ twetere mũgũnda rĩa land board igeka rĩ na by the way ana MP ama wakae eka atĩrĩ si upigie mheshimiwa. Reke
Bora mheshimiwa mbaithe mugondo yara tayari kugura niko turakwigwirite ntha we. Ya kumuvurira ringi ui. Taroria ikore nyumite murankorire ku. We ni turere wa. Menya nikio tuyo na tungira enderi mheshimiwa mbaithe uragura 800 niguo 800. Tuyo mheshimiwa uragura 1.2. Niko turakwigwirite ntha yusi. Turera na atiriri uyu na kamugunda gaka ni kega ri tumutithie nako. Tiga ni muvurire ringi. Menya kwe mundu ngigurwa na ukarathimika riu tuyo niko turacaria kirathimo mwena waku. Ni mukurathimwa Hapana, riu what you do ndeto cia landboard. Reke twike atiriri landboard no nginya makoro marutite kindu. Of course no nginya reke gwika uguo reke ndimbuke na Friday nigetha riri twike ati no kono mbuke na Friday otherwise wathaka mugondo ono thigu wonthe mi wana under advise you unatuona hivi. Hello Mr. Musyoka kuhana atia ne Beatrice haya riu ndenda ujikire uria ujikagira ndenda special board Friday na possible ri ndainya tondu in fact na ndauma haha ri ndari Mombasa kwi beach ira turathi kumendia customer ne twetereire ndainya kamurika no transfer ke mugondo ucio Mombasa gire to gatege tugacoka na SGR riu ri mugundo uyu ndirakwiraga wa 348 ri twina madam uri haha ngugutumira landboard ni wa okay ni wekira diary-ini okay sawa then madam uyu ngugutumira ri ni gukurehera maritwa na kina nigetha title ikiume na ritwa riao batho no iko muthenya umwe mwapigo na turenda atiri in fact ndienda igucie please I know okay ni kugura saa ndukamake all right kwanza ngugura kinya nyama all right thank you leo cio wegwa vole rwa kwa landboard taito tukakora Friday indondeke but by the way lakini ila depend na undu umwe Umefanya vizuri kuja. Tafadhali rafiki yangu hapa. Na mwenzangu ana shida. Kwani amefanya nini? Hata sijui tumbo tunamuuma kidogo anatapika. Kijana pole. Twende kwa gari tukimbize hospitali. Wapi? Fanya nini? Nini tena? Unafanya? Si tunasaidia mwenzangu. Nani alikwambia na shida? Angalia. Mwenzangu hapa sawa? Hebu ingia ndani, unasifanya ni kuingisha hapo. Ruhusu tuende tu jameni. Na ingia hapo kismile kumbe hata ulikuwa unacha vifungo. Good boy. Boys. You're ready. Unaona ukitupatia pesa yote leo Friday ni kuthie landboard winukite na mugunda tondu nake MP ni sawa nake MP agagutuika ati ni aguka ugure we nweka atia ucio okaga na mbeca ni atugure let me do that something tia mbuga ndake mo yoka na ni taito ndakwira na tarimu esimie tumwendirie migunda iyo no ina na okaga akagura agatutigera mbeca tutwarithanagie maundu mau mangi atutigira mbeca andu ingi na matuturaga ritwa ritu tia gwikati aya ni wika uguo madam taito eno ni ukathie nayo kwa wone Musyoka ku kwa lad ndora ni yetu ndona nginya marito vau weka hiyo nyamu ino itienda guthirio riwa iweke kaina tutire pasa ndugakunje we tio kunja over na rezo riu what is easier riu ina taito mwizo ina taito nita kwa ina mbia what we do tuthio tunengere mbia kwa ni rona ndroe muku watu nengere mbeca urauke kana uthie kwa Musyoka eta kwa Musyoka nitukuva namba yake taito inayo maundu mothe macenjie Friday tu anatoka ngoni ya gwi manda muno athaka na taito muno ino ri ino ni ya mbeca nyingi muno manda
tiga kuyo ha sawa menyite ugo munyite wega riu twathie ni ni mona the best thing siko na taito riu no gucoka wire mzee ni tugutigire taito tondu na taito ni tawe na mugunda si hata wewe unajua hivyo tuthie ni go tutigate tha muno riu no gwa waru wanaongezoka kivoyo ukenja waru wakuruga mbia naguo tuthie please twendeni riu kithe twatwire na mbia nyomba we mbia nena cio kana kaene tuitara mathaa bakuthi mathatu riu ndo andu we no ndo ana tuge ngiri nĩ ta 50 icio cingĩ nĩ mabao tobanji kwarutĩte kũ cio ciothe cia mũthemba ũcio mbia naendia ndigo kaboxire wangũrĩra sonda nĩ karimu yani mbeca icio ciothe irĩ karimu-inĩ ndia na igambia banki ndũkambĩrwo kuoya tũtingĩtura maciringi nĩ ũtaronoge ngai nocio nĩ nginyumana na ndũkathiĩ nĩ mbese naikia kĩbao nĩ mandĩkaga bandũ okay ndoria atĩrĩrĩ ũcicĩmbĩte kahinda kaigana atĩa mĩaka rĩrĩ mĩaka 20 ngai ngiri magana manana wacemanie nayo wamba kĩbao gĩa sonda hapo tinyunyaga sonda ũgamake manda mũno na nwagĩa mũgũnda Hapana, kwanza sijaimba gari. Sema kweli hapa ni ngoja. Wacha tuongee tu hapa. Hapana, kwanza ingia hapa ndani tuongee tu hapa. Ngoja hapa. Wacha tuongee. Wewe kada acha basi unaonekana hapa ni kweli wewe. Kaa hapo ndani. Hapana, wacha tuongee. Wewe mkulini unaonekana wewe ni mkora sana wewe. Wacha kujifanya mimi sio mwizi. Wewe ni mwizi. Mimi sio mwizi. Kwani sikubamba mkulini siku hizo wamekuwa waizi. Nilipeana 250. Na mimi nikanukauzua gari. Na wapi kwa mbuku yake? Nakubuka niambia tutanazo atanipea. Wewe ukapatia pesa yote kama nimepata gari nilikuwa nataka gari ngiri magana mavida vani tena. Unataka kujua gari imetoka kwa nani? Sasa mwenye alinipa. Ni pocket gani nilikuwa amuandikania na yako hiyo kwa hiyo gari yako? Nikiende mbukena ngari. Hiyo hivi ya masani nyinyi mawekoni naonekana sasa hivi mnakuwa wa ndimu ngari nwanga wako kudu tusomoro. Hiyo ni afunika hiyo kena mali kuna bangi na yekua geke. Wewe mali bangi kia na kile mbao. Ndio na kwa bangi. Ukiangalia vizuri hapa kuna mikotokoto umefungilia huko ya mkoa wewe. Mkolino wewe ni mwizi. Ngoja tutapatana wewe. Ngoja dakika mbili tutaongea. Tukali toka mmeka maiga meru. Tutia gari kwa unaweza nunua gari yanje hakuna roho mbuku, hakuna nini, hakuna hata kuandikania na unasema. Najua bande, ndio unataka tuongee tusikizane. Kwanza walia akuze. Utafinywa ndeni mwadhani mwana utaongea wewe gari yake. Utawekwa mbini utaongea. Nimetoa jasho yangu 1200. Unapea tu hivi alafu unasema gari ni ya kuiba nyama gari. Usinipigie makelele bwana. Kwanza tungoje sheria sasa. Sema kweli. Manda mwanga wewe wa mavi wewe. Yaani tikora ene thero ya pesa. nĩcio ciega ciothe Kai, ngiri magana manana. ana igakorwo ithĩtũkĩtie no ngekũmi Yekumire mwe. haya tana nĩ karitu Iwi ne tutarira bagane tutarira kuri. tũtarĩra ibau gĩtĩrĩkĩ Hai hapa. Rĩu manda mtia ngwira wana kaundu raithi. You have nothing to lose. Irokorwa cie nini? Irokorwa cie nyingi te thina waku. Si ni yetu tu. Nĩtwe twina thara. no kithe ndwe nĩ nginyu kana igakorwo itigarĩtie no ngekũmi kana kũmbũra igakorwo ithĩtũkĩtie ikũmi kana kũmbũra Otherwise ira tugwika tondu wina taito tiga tukue mbeca. Wana ciakora cie nini twe tutigakuria kindu. By the way turenda utetheke. wambere no menje twarue Waru no lizage. waru no wenjage na still wona cio mari we riu na mbeo yaku waheri nio nituikuika tukiaranagiria ona wagetha ri ndukanjia ngoka ngue tunini o twa murimi Kado mutigere tu onde meni. Friday Oye Friday. Alafu madam. Riu abai turite miaka igana. nimwikara ngue thawe Na ulivambia tacigana aba? aba tũrĩthaga 150 wa mweri 150.
Bai gutithi na ngai ni akomonekanira. Ana nĩ mũmonekaniru. Iba thero ni kumonekanira. Nĩ gũthama gĩcagi mama. Aba no kuthama ma uture baku. Mundu wake kana muno bai. Asante sana. Nĩ ũgeretie. Otherwise tutige tuthie. Ũguo twaria. Sawa, nĩ nona ngai cio nĩ ngai bai. Tiga kumakane ngai wona. Tumwagi kwa naot. Niguo Ũrathimwo mũno. Namwĩtaguo thank you. Pole sana. sawa. Napigia mzee. Rĩu Ndiona mũndũ wa gũtũteithia gũkũ no rĩu tũgũteithia ũndũ rĩu. We nduge mbu. Uga mbu. Na rĩu mbu yugĩte thikũ icio na gũtirĩ mũndũ ũkĩte. ndĩrenda gũikara thĩ. Ti ndokĩgucia rĩu. Kujeni mtusaidie. Ati ndokinegena unegenete thikũ ithatũ na unegenete. Icio cia kinya cigana? Ici nĩ 3,000. Ĩno nĩ 5. Koguo that is 79. Hapana, 75. Hapana. Ni tigana na ciugo rĩu tũratara ciake. Ndocio nĩ nginyu. Mũndũ atarire ana we. Ndocio nĩ nginyu. Rĩu Nĩgetha ndĩ mũrebi. at least nĩ nginyu. Ngai nginya mabao kana tuikie mama barĩa mocomerire cokora baiga tukore cio. Tũra rĩrĩ. Tũe tũkũmbũrĩ tũkũmina na tũbauni. Nĩ ithuĩ aracebagira. Araigĩte nginyagia mbeca ya Tanzania. Ĩno nĩ yaku. Kai hizi ya Kenya. Hizi ya Kenya. Tukio ndio athiriri. Aje hii ni ya wapi by the way? Si ni ya Tanzania. Huyo ni nani? Hawana uhuru. Ni Zambia ngai. Abantu hapo tukoni. Achana na hiyo. Mungu sienda menya ona kero nange menya shilingi na kwa oi. Mungu singi. Sino singi tute. Itaoria. Twagwira mwathani mugunda wena kila kitu mbembe mboco asanti no namba cio cia thimo wana ngari ndino namba tatiga mone tatiga ndaria bakirere hey hajia tambotiga ninaye wangai kai ino ni fotokopi ya siringi igere ngai mwathani kai andu acio mathie na kuri mwathani kai na wathie kuri mwathani kai sina mambia ngai na mwathani na wangai mathie kuri mwathani wera miaka 20 waurira nthi uguo mana ngai mathie wari mwathani kai ini barabara na sio baru ndabemwa ndio sasa unaniumiza, acha kujivuruta.
Nĩ amatuoire rĩu matukione. Nĩ ũratũma tuone thĩna ũyũ wothe. Rĩu ibati kahambia icio ikiũrĩre na tũkĩhonoke rĩu. Kahambia icio ciũrĩire na tũhonoke tondũ rĩu. Rĩu tũkorwo nĩ ndio na ũtinda ũkĩmbure harĩ Oye watoto wangu. bata kweli rĩu. Rĩu twana twitũ twauga rĩu Njeri harĩa karĩ karauga baba na tiga rĩu ũranjita karauga baba na mamu meko rĩu. Ũranjita kĩabiũ we. Rĩu na ũtinda ũkĩgiana na tũgianĩte thikũ ithatũ na twĩhotete kwĩohora unaniumiza bure wewe. Si utulie basi kama ni kukufa tukufe basi. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu nona rĩu ũguo. Kweli. In fact ona gũkũ rĩ. Ndagũrire na mbeca iria twagayanire. Mũthuri wakwa twatiganire mĩaka mĩingĩ. Tuĩka nĩ ĩrathire 18. Ngĩona atĩrĩrĩ ndona iria andũ amũkoragwo mwĩra maũndũ maingĩ we ngiuga atĩrĩrĩ. It hurt so much. Kianda igĩte niĩ ona ndikahikane ndikahikio nĩ mũndũ nĩ. Nĩona tiga nĩ ũndũ ũrauga nĩ ũrenda kũhikia rĩu. Mũno. Kĩrenda gwĩciria. Nona mũndũ athithimũkaga. Tiga ngwĩre. Gũkũhikia no nginya ngũhikie. Tondũ twatiganie na mũngi wakwa Kenya mĩaka ta 10 mĩthiru mĩingĩ. Ai tene. Atura na gũkũ Ngĩrogoni. Ngĩrogoni. Mũtumia ũyũ mũkuwe mwiro wa njuĩrĩ cia matando. Kibonge. Okay. What a coincidence. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ. I need somebody who is honest. I am telling you, I am like me, honest. Because ndienda kubreak. Ndienda go to look for the second time. Rĩu by the way, okay, basi gũkũ rĩ, you are welcome. Thank you very much. Na you fill the gap. I appreciate and I will do 100% plus. I will 100% plus. No doubt. Thanks so much. Thank you. In fact, ona kila kĩrangĩtĩra hanini nĩ ga fees. But I'm okay. School fees. Karibu. Kitu kidogo. Kidogo. Feel at home. What? Thank you very much. Beautiful house. Thank you. What? You go to Baba? No, forget it. Anyway, that should be yours. This one? Wonderful.
Have a seat. Hey, thank you very much. Feel at home. Okay, asante. Gwenda gukome haha. Kana ni kwamba gwithamba? Tiga nyambe ndiye kwithamba. Tiga nyambe ni relax kidogo. Okay. Gikome haha. Kompadera usia ikete ukome haha. Relax. Yeah. Koma wega. Thank you ni lunch. Kwa kuyunura. Karibu. Mwanzo ulikuwa ni mwanzo tu. Yeah, I just need somebody to love me. I'm telling you. Nani like me. Thanks so much. I'll give you all my heart. All my heart. Ni wewe tu. Kore yako ni yako. Take care. Ndio sira. Ai. You're sincere. Ah. By the way, reke njike uguo ĩ. You just relax there. Thiĩ nduka-inĩ. Okay. Ngure kĩkanyamunju. Okay, just a minute. Abati. Tiga ngoni. Ikaterere. Gura. Ni maziwa tu na kitu kidogo. Urelia. Na tuzikwa ngore zotia wali. Urelia. Gura packet zigana. Ingeri tunga sai kama tu. Thank you. Wewe. Sasa niko home. Aya, be comfortable. Yeah, thank you. I have no worries. Nego kuri ngani. Uko ninja mbele nako kwa kuri. Yeah. Kwako. Niko home. Wanga kwani ngolete tagisuri kirikia. Kanangu yasia kwa siatoro. Ngolete tagisisia nagoi ngwana. Togatira nyoniku. Ati mwendo wakwani. Ngwendete tagisuri kirikia. Kananguo ciakwa cia toro. Ngwendete tagisisio kana naikirugame. Wenda tugatigithania Nindureka huko. Ni nini unafanya kwangu? Nindureka kwakwa. Nio niguo kana uka. Ati guka wauka. Ni na ripoti utura gukwe. Shut up. Guku ni ndio. Wait. Tuize nituko ati niguka wauka. Yana kinya gukwengi. Yaani kuma ndio na umira guku na nembera wako ukorwa na mundu kumbe unakuaga huku. Nie. Tambo tige. Wewe yo, wetagwate kwanza in the first place. What's your name? Nie bitagwa nabwa. Nabwa. Yaani nabwa wewe ndo ndukiritie muci pio. Na ngerwa ni Nairobi kwa gutura gandu guku. Nani? Yaje. Sasa huyu nini anasema ni yani si atujui vile tunafanya? Ni simu yangu mpya. Tile bantu ni ya mkawali goro. Tera mukawali goro. Murage ku. Yaani guku ni ndura ngambiguza na nagutegire. Yaani naumira muci ungicoka ngiuka riu no kwagera mwene. What's wrong with you? Nie umata umadia na kinya guku rengi. Ngwaru ni nini huyu? Sisi ndio tunashangaa hebu ngoja. Ya baba. Morogi mundu. Kuna kuja kuweka flavor. Tauka mwero yole takoka morogi. Spice. Bukuja pande hii. Naitwa hot boy. Hello ni hot boy. Aterere besta. Leo ni ngota kwa wabira. Oy mundu mwana wa mwegweta. Muthiru mama eko. Ai muci. Nego wakwa wa guku. Nguzi runo menya kwe mwene mama eko. Adira. Atathire ku. Ambiria ndukari. Takwera ndukari. Kwa nini duka? Aita kora tulia kalia. Ongea kwa sauti. Okile na urogamba. Ogeri kuma goto nane. Idea. Yes, my dear. Takora idia ya bila.
Unashinda. Akiairadio. What nikairadio ni mtu. Good. Kile kio kile ni terere. Ati ajui tekana ni baba. Nyina himu. Ndio juu. Kapo hata wewe. Sema kupatikana. Sina ugasi. Nyina himu kuko kwenda na mbere kuma na thama guko. Ni mampirire gotire. Ninagerire kwaria na njanjia kirega. Mbembe icio marauga mbembe na mboco na waru icio marauga naite. Acio mamenderie mũgũnda ũcio. Mampĩrire mamenderie cionthe. No ningĩ na thingi kwenja nũndũ mambete nginya taito. Na ngũria atĩrĩ, wamarĩte mbeca ciothe? 800. O icio ciothe mami? Mathiĩre nacio. Ndũkarĩre mami, maũndũ mothe Ngai nĩaramenya na nĩekũmarora itugu. Wĩhe hinya itugu. Mbia icio nacĩvĩte mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 20. Ndũkamake mami. Kĩbaũ. Maũndũ mothe nĩmekwagĩra tondũ Ngai arĩ ho itugu. Yes. Yes. Ata tiagũthiĩ. Kwa hivyo hata mnajua na nimbisireni mimi ndio wote tuwasajua. Okay, reke itukia atiriri. Sisi wewe ni wadi. Nyino wa elimu. Ate ni nathiire ehe. Ndo adigire ukithi forever. Koguo na gutia mikwira. Wakindigagira u. Nyino imuta makane nguri inga. Ndiko ndiregua marakara maoka. Ngakirira. Tambira tiri nyino wa elimu. Is this where? Hebu jaribu kusema watu wanane. Hivi. Yangu atiriri. Nie. Lakini wale wako kule kwako? Ninega. Aya, wewe huko ni kwao. Hapa ni kwa nani? Lakini tia mgeni kwa ngoja niko kulinda wewe. Uko kwa nani? Wewe unafanya nini hapa? Wewe ni kwako. Basi unafanya nini hapa? Kwako. Nora kutaweka hata Kwako. No tora guku. Ni ndiresi kana guku imwene. Wanaambia ndio kabila. Wewe waambie kwa. Nyino ilimo kuwa na ndora utura huko ni utura. Siwaambie wote tutafanya nini. Ni noni riu. Okay, already ulikuwa ndiko kwa hiyo. Nyino ilimo anonya biro hapa. Leo. Wewe nitatoa 5 million. Nitatoa 5 million. 5 million ni kidogo. 5 million nani amefikisha 5 million? Wewe koro lidie bau. Unasema shilingi ama pound? Ni cash ama ni nini todo? Ni by the way, tambora tabisa nyamba mbore biseno. Amesema tunaandikiana. Tafadhali usinipige ni ati usinichukue picha. uko na cash uko na ngapi? Sikiza. Cash niko na 2 million. Niko na cash 2 and cash. Ile tutaenda kwa banki tupate. Hapa niko na ziwezi kukosa 500,000. Hizi pesa. Lakini kwa banki utapata. Hebu nikuulize swali. Karatasi andike. Kwa banki ni 2 million. Situpige picha kwanza. Alafu hiyo nyingine. Wacha tupige picha. Makone kide ndotigire ha miaka mingi mithiro. Ngina kwera oge muthuri wenge wapi simu yako? Kwa ndigire ndo. Jaribu ya Tafadhali Kila mbore neno ya nyanyeno. usichukue video. wewe password Leta hii. yangu ni gani? Weka wacha weka password hii simu. Ni yake au basi. Weka password ya simu yako. Tutumia wale watu kwa hii nini yake. Nani harakisha? Harakisha. Wewe. Aishi tulikuja tumejitayarisha vile tulikuwa tunasema. Lete sasa. Weka password. Uneke makone. Usiporoge. Unapita kama kwa hata. Leo utakijua. Harakisha buda wewe. Huyo kako tukukuraga wewe. Hebu mshike vile ulikuwa umemshika. Mbona mnyite haraka. Hebu hiyo I love you vile ulikuwa unamfanya. Hebu fanya hivyo. Lete. Namu smile. Smile. Shika vizuri. Smile kwenda. Ya kungethia vuta mbembe kwenye ngethia wega. Tamuku ndio leta meanga. Again, smile. Smile. Good. Ngoja sasa. Okay. Na bibi yako anaitwa nani? Tuonyeshe namba yake. Umemsave aje hapo? Nimemsave. Tunataka kumtumia hiyo picha. Anaitwa Mama Njoki. Mama Njoki. Kwanza msimtumie. Hebu kwa sasa Lakini tafadhali please.
I pledge. Makoze. Me. Sasa sikiza. No, let that video not be viral. Bas, kama utaki iwe viral, kuna vile utatusaidia. Tusaidiane. Awaje? Sawa, mimi sina shida. Umesema tutulia Nimesema 5 million. Tu kwa banka itakosa. Mimi nakaa naweza tumia 2 million peke yake. Hiyo ni yake. Acha mchezo. Hiyo ni yake. Nitaongeza ile property niko nayo. Uko na nini na nini? Hiyo gari ni yangu. Hii ni 300 kwenda kabisa. Okay. Alafu niko na lori. Walifuzo ama gani? KCM 300Y. Meki gani? Fuzo ama hii? Fuso. Fuso. Hiyo si pesa Alafu nini nyingine? Nasikia sasa umeanza kuongea mzee. Acha wewe angalia huyo jamaa. Kalamu na karatasi Harakisha. Na nini nyingine uko nayo? Plot ile iko kameo. Na ujue tunafanya transfer ya kila kitu. Ukiwa kwa hii nyumba tumekufungia. Andika hapa. Andika majina yako. Hebu ID. Hata ID. Hii jamaa kuna phone yangu kali. Uko mbele. Nani wapi ID? No, ID moja ni. Nimesahau ID kwa gari. Sawa, andika. Harakisha. Naitwa sponsor. Wacha niandike. Andika Naandika I. Njero Nabwa. ID number? Haraka. 21. Okay, I have today. Sold and received. Sold my lorry. Sold. Yes. Ala. See aja. Nini wewe? Today sold my car KX na napatika na ndo andike haraka. Kwani sasa ndio tena na spelling. Sold my. Unajua spelling my. Wewe, kanike nawe. Huyu jamaa akona mjeka. Car. My car. Mwigwire itha. We. Kwanza ni akwenda no kolo tayo gukua na pata kurekania nayo kijaru. Andu ici namba ici cia ngari yaku. Sawa. Andika sio. Andika I have today received. I have. Today received 5.5 million. Received for the above mentioned property. 5.5 million. Now andika in figures. 5. Point. Kuna niangalia? Uchangi kwa dada. Nini wenyu? We million. Sawa. Andika leo undu nenda wambe itikie aya ATM ya kwiruta mbia cigana 50 maximum. Hiyo 2 million kutoa na 50 hiyo ni ya maximum kwa boss tutakuweka utakampa. Hiyo ni zaidi ya 20 days. Good. Hiyo utakaa huku for those days mpaka tutoe hiyo pesa yote. Unasikia? Yes. Na wandike authority letter. Aya rogo mbuku nacio ciiko. Rogo mbuku. Ndwarangie? Nafikiria. Mucie? Andika kama roho wa muthi tugire mbere ya kumenyekete wandika kakwira mucie kunengere cio. Yes. Ala. Yes. Na wala kwa nake tumuoze tukatumuvingire guku nake. Unasikia? Yes, na wandike kama roho kenge akuonania wi Mombasa. Niko weterere ngari ikiriwe. Yes, kana tukutwara mukagu. Kila mwera thimuka irwe. Unasikia? Please release the logbooks. Yes. Tiaba, kwenda kabisa. Hiyo utaandika ikiwa separate. Haya saina, ambo saina eno. Saina. Leo. Kinyame nyoro ilimo kwanza kadi kwa we. Ngokore bedroom na nguvingire ku. Kwikire. Ati gusubaba utakwa we mwana. Ile karumu kwa pale. Ina shida. Usijali. Hii biashara ndachunga. Sasa enda. Big Pan amka. Na hii kabla ya siku hizi zote hii pesa tuwe nazo.
gũkũ rĩ. Twakinya. Gũkũ nĩkũ tũrathamĩra. Kwenda kwenye ĩno nĩyo mũrathamĩra? Ĩno? Gũkũ tũroka. Ngai, nyũmba thaka atĩa? Nĩ Ngai mwega mami tamenya. Ĩno nĩ nyũmba kana nĩ magegania? Thank you. Ngai, gũtirĩ thakani. Ngai agĩkũrathima rĩ. Ndoragia mũndũ ũrĩa ũngĩrũtha. Augaga tu nĩ akũrathima. Ona Ngai agĩkũrathima ndahĩtũkagĩra harĩ mũndũ. Tiguo. Okaga direct. Ngai nĩ atũririkanĩte. Agakũrekeria irathimo. Ngai nĩ atũririkanĩte. Reke ngwĩre nyina wa irimũ, ũũ nĩguo Ngai ekaga. Nĩguo. Na reke ngwĩre, nĩ waririkana hĩndĩ ya rũracio rwaku? Atimia manjĩraga rĩu no ũte mwana. Tondũ marora ithe wa irimũ ũrĩa agunyũkĩte na kũhĩnja macoka makũrora makamaka. Rũciũ rwa mũndũ ndũruoĩ. Acha, gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwa mũndũ. Rũciũ rwa mũndũ ndũruoĩ. No reke ngwĩre, nĩ hĩndĩ magũkĩmaka. Mĩario maragia rĩ, magũconoka. Ngũgĩra atimia othe a Ngai nĩ na marũa ngũmarehe gũkũ kamweretho tũke tũcokie ngatho nĩgetha mone atĩrĩ Ngai nĩ arathimanaga mone kũrĩa gũkũ na ndacokia ngatho. Na rĩu ĩno rĩ nĩ ya milioni cigana? Tagerereria. Milioni 2. Abambata. 3. Abambata. 4. Abambata nĩ hĩndĩ wakuhĩrĩria. 5. Na 6 hau ũguo. Wana tiga ta ũguo. Kinya ngari ĩrĩa ĩroka rĩ. Wacha tu. Nĩ ngari tiga gakari. Prado. Ti Prado. Prado ĩrĩ thĩ kũraihu. Kari ĩrĩkũ? Ndakwĩra ĩtagwo V8. Ate V8? V8. Ngari nene kĩrumia thĩ. Inyuaga maguta nyui. Nayo engine ta ya lori. Mami ethiaga ethecete gũtheca. Gũtirĩ kagari kangĩmĩte ũtukũ barabara. Kanire ciĩragwo pilot cia thĩ. Ithiagĩra thĩ igathiĩ ihana ndege. Njiguaga ithia ihĩtũkĩte ngari ũguo. Ona nginya ĩgĩkũhĩtũka mũndũ onaga o kĩruru. Ĩgathiĩte. Nĩcio. Ngai arĩ mbere itũ. Nawe reke ngwĩre nyina wa irimũ. Ũyumaga atĩa ngari ĩyo? We amba ũtige kũmakia mamu no gũtũmagwa. Rĩu rĩ, wona ngari ĩyo yoka, ũmĩkiwa nĩ wokari. Tũmĩcerie tu. Ĩcere kũu, ĩthiũrũrũke. Ĩthiũrũrũke. Tondũ niĩ nĩnjũĩ ona muoka nayo. Na nĩgũkorwo ndĩmarehete gũkũ. Niĩ rĩu nĩnjũĩ ona ndathiĩ handũ ndĩambaga kũrũgamio ngageithio. Kamũcemanio-inĩ twathiĩ handũ yerwo nyina akagũre rũgamo geithia andũ. Nginya kanitha-inĩ harĩa rĩ, ndĩkĩragwo ngĩoe mũhothi. Ndĩtagia andũ mũhothi. Ũyũ nĩ bani nake. Ayo babu no tuĩkire bani mũno. Rĩu nũrona nyũmba ĩrĩa rĩu oka gũtũkethia gũkũ gũtũcerera kũrĩa ũgakora gwĩ gwaku na wanoka mũrambaithe gũkĩbanga ũkĩũtũre gũkũ karibu sana. Ĩrĩa nĩ yakwa? Yes. Na mũcoke mũnjĩre njikare Nyĩrĩ kwĩna nyũmba ta ĩno. Niĩ rekei ndĩmwĩre angĩkorwo gũkũ nĩ gwakwa rĩ, reke ngone ũrĩa kũhana. Gũkũ nĩ kuo ndĩikaraga gũkũ. Nĩ ũkĩroria mũndũ ũcio ona kũu areka atĩa? Rĩu otherwise nĩ monaga atĩrĩrĩ nyaki ĩno ĩkĩrĩkia gũkũra tũthamĩre hotels. Aca niĩ ũrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ gũkũ guothe rĩ raundi ĩno yothe tũhũrĩrani. Nami Kai ũreciria nami nĩ ciringi 5 kai. Nami kumaramire. Ndikĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona ũngĩruta nũgũ mũtitũ ona yoka gũkũ no ĩrĩ gamba nũgũ. Makothe wariganĩrwo atĩ mbeca twĩna cio thĩna nĩ twathengeire. Sawa.
Niki kwira gwatiriri. Ngai akuruta nathariri. Ndugetikire gucokera. Enda 1 2 3. Menya mathabu mamwe ni uratara mathabu ma milioni 10 ugo tuko nazo. Nore kujera no ko bara murangitire. No kore neiba. Yes. Ndio kwa inspector Ngera. Kuna kwa makade. Ndio wake. Na wana makade. Kwani kuna shida? Kuna tena ndio. Huyu nani? Si mimi bibi yake, kwani kuna nini? Kuna uchunguzi turaudha. Tuko wengi. Ugoro usio dhainya. Uchunguzi wa nini? Ngane ofisini. Headquarters. Nakuria terere. Yaani mtu unakuja tu unaambia tu tunawakutaka kesa kama tuko interest. Tambotige atiriri we. Ati tukathikwa kuthainya. Kwa yale tuina. Kwani unafikiri sisi in fact kwanza kesho tunachukua flight tunaenda China. Saini. Thainya. Ati aboti atoyo manda karagiria riri. Moka meiyurite mairurithite na mundu ari ndathirita kiura bandu uge mutie ikindu. No kawa na tondura kweta hii. Kwa kingi korokira vile kwatiro. Aya. Wazo ndura roria kaundu kawe. Tamera ndi kwesira kyogo. Kwa mundu ratwendirie kana. Kai. Ai no atiriri gutakire na evidence. By the way there is no evidence. Hakuna mahali tumeacha evidence. Kuna evidence. Kuna mahali ulinjihusisha hapana. Hapana, wewe tokile. Tutere hicho. Kana tiko? Hakuna. Sawa. Mwaro. Kwa sana. Yeah. Kambulire. Nirauriria kwa makothe. Kawe wewe. Nini mamu wake? Notice kwawe. Kandise. Niguku. Niguku. Thank you muno baba wakwa. Ni kwa makire ni riri. Akorori guku ni gwake. Mara ni ngwigua ina nyomba ingi teno kiritire. Ingi chukai. Ingi kawanjara Ai. Iyo nyumba ni thaka muno. Riu nie ko ndeikaraga ndi mosmos. Ona ndikiri ndakiona teo. Mwana ni waku ari mbeca muno We tathie cia mucie ti somo. Ciana itaithoni. Kule gwaku. Kule gwaku ni gutira. Nioka. Na ni mumenya nie iyo nyumba ndirenda competition na mundu. Iyo ni yakwa ndikara ndi nyiki. Kanyanya. Kanyanya. Makothe. Aitu. Koraria te mamu. Kamure sirie ko ndo ndamenyaga. Niki kiuru mamu. Nyino airimo. Gukoro na kwiro kwa imetho tene. Ndu igena thina mamu. Niki? Nienda gukuria tiriri makothe. Ma wauga umbure piu. Wauga tigire muci wakwa thina ma. Riu mamu ni ndu gotauga uri uranda kuga. Atiriri Kanyanya, ndungikena ni kuona ciana ta ici cire na progress inene teno. Mena indo njega, mena nyumba thaka, kana Ngai akamarathima akamahe indo. Ndikura kena muno ri wukite kuonwa indo. We uri uiru muno we nduri hindi ukena kana ndurai kana ni kungora guku. Ndikura kena muno ri wukionwa. Muno ni kuona indo iria ciana ciakwa ciena ci. Nirenda ukwira wina bahati. Tondu wivau bakuve na king'ong'o ukamaviragira toilet na thavuni. To ni ukumohithia. Bali mamu ni ndu nende. Niki kiuru. Kwani enda kumwira makothe? Mondora indo ciene pio. Kabura igo gukavura. Wabale wona gacomoka kabura kana kwira. Ni wewe makothe we. Na mana guciarira kanithari na kuthomithia kiugo kia Ngai ni wewe riu.
makothe mamu ndwise ni urenda gutura ndure njibukaga gucibuka ni ruowe riu mamu ni ndwise riu mamu ni ndiramanya ndeto ino ciothe cia rumaku ndutikumbita mamu cia gikobau ukimenya gora wikite we riu ni ndu tatiga ngwira makothe ndikuri kana kwira ndikuri riu athie na atia ona ni naririkana inora ndeterete nite tutugwatanira nimevia nawe tamata riu mamu ni ndu riu ndugwate mbeca ino ona tugoca riu ni ndu ne gwata isi murandeterete mukiugaga ni cia kundethia ndigo ciuria ndwamate mbia tugoca dina wira wacio nginya mbeca ndarenda rori kuyo riu nitareke ndicioendie ici nĩ ngũthiĩ gwaka itangi nacio ici nĩ ciganĩte itangi hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda mbeca nake nĩ kũrega ararega ici ngũthiĩ gwaka itangi nacio ici njakwĩra atĩrĩrĩ mamu niĩ tiga nĩ ũndũ twendanĩte na makothe akuaga na niĩ rĩ na gũkũ ndĩngĩumire tene ũguo nĩguo tũtũraga we ndũkamake tareke njoe thimũ ĩrĩ haha halo nyina Mwangi kũhana atĩa ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rũciũ ũgathiĩ Mũrũgũrũ ũrore mbathi ĩyo ya cukuru kana nĩ tũkaheo Saturday ndĩrenda ũnjerie atimia ta 50 tũgoka gwa Kagũre na inyuĩ no mera gũtirĩ mũndũ ũrarĩha kĩndũ fare yothe nĩ yakwa maũndũ mothe nĩ makwa mũke muone kũrĩa Kagũre okire mwĩonere magegania ma nyũmba nginya naniĩ ndĩmwakĩre yakwa haya nĩ ũkũhũrĩra okay thank you Timothy Kiragacha Mokorino. Timothy Kiragacha Mokorino. Yes sir. Kuri mweri 24 wa gatano 2018 nwanyitirwo uyite Toyota Plus KBC 231 thĩinĩ wa Kĩgwandi Village Kirinyaga County nĩ makana tiguo tiguo tondũ ndũcona mabinya mothe mine taba abande wa tondũ ni kuma na retirwo aba ndianatikana na ũndũ ũcio na kwa nyuo mũndĩ na thina bana kũrega naguo tondũ ndiaite ngari koguo ndiatikana na maũndũ macio maragĩ mbere yote ndakũria nĩũrathiĩ na mbere na ũkarani ndarega kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ this honorable court imeonelea weko rumande mpaka 24 wa gatano 2018. Naweza pewa foni mkubwa, nimekaa sana rumande sana na hii kesi bado tunasikia kikatasi ya sote nijiongee. Sote nijiongee. Next. Nyaga Makothe na Magi Kagũre Makothe. Your Honor, marĩtwa makwa njĩtagwo Diana Mũgeci na nĩ wakiri wa Wasakiwa. Nyaga Makothe? Yes. Magi Kagũre Makothe? Nĩ mũthitangĩtwo na case 52. Thitango cianyu cihana to nĩ mwathitangirwo atĩ kũrĩ mweri 18 mweri wa 5 2015 nĩ mwanyitirwo mũkĩenderia Lucejeri ngari ĩtarĩ yanyu na ĩtarĩ na marũa mama. O ũguo no mwacokire mũkĩnyitwo mweri 15
mweri ucio wa 5 2015 mukienderia Lucy Njeri mugunda utari na maratathi mama na mukimuhe title deed fake. Nĩ mwacokire mũkĩnyitwo mũkĩenderia Joseph Rory ĩtarĩ yanyu. Reke twambe tũcire ici ithatũ icio nĩ kĩingĩ mũno. Yuona nĩ ndaregana na ũndũ ũcio. Reke mathomo mothe nĩ tondũ rĩrĩ o hĩndĩ tũkaga makongererwo mangĩ na nĩ ndĩ na kĩũria ndĩenda gũkũria. How comes wastakiwa erĩ mena macira 52 kaĩ gũtarĩ sheria thirikari ĩkũ kana macibũ ĩngĩakoretwo ĩkĩmabuata maũndũ-inĩ macio mothe? Your Honor, in reply, nĩrenda kuonia igoti rĩrĩ atĩ wakiri wa thitangwa nĩ kwara mislead igoti rĩrĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere macira mathitanga marĩa marĩ ava ti ma chief. We are not dealing with chief's authority whatever the case is. Tũrandirwo na macira andũ arĩa matunyĩte andũ mbeca and a lot of money. Na igoti rĩrĩ nĩrĩauga mathitanga ma mbere mathatũ mambe mathikĩrĩrwe. Your Honor, muthenya ũmũthĩ nĩ na aira 10 arĩa magoka kũruta wĩra wa kuonania athitangwa ũguo mathitangĩtwo mahĩtia mau nĩmekire. And more serious nĩ atĩ kwĩna andũ mombirwe mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa matekĩte mekĩtwe nĩ andũ aya. Na wakwa wa mbere aretwa Lucy Mugo ũrĩa aretwo mũthĩ kuma njera ovetwe mĩaka 2. Lucy Mugo. Yuona nĩ ndaregana na ũndũ ũcio. Tareke nyambe njũrie kĩũria. How comes mũndũ ũrĩ njera mũbungu arĩ njera nĩ waroka gũteka witness kũrĩ client yakwa? Kwani ni procedure gani inatumika? Nĩ marũmĩrĩire procedure ĩrĩa yagĩrĩire. Your Honor, nĩra confirm igoti rĩrĩ atĩ the council is deliberately misleading this court. For one, Nenetire production in this court, and she was there unless if she was sleeping. And Your Honor, I want to believe it must be in the court file. Yes, itolewe. Nĩ kuonania ona wastaki wakwa rĩ ona gũtirĩ mahĩtia menamo. Hata zile amefungwa. Amefungwa kama zile umesikia amefungwa. Wewe mazeni. Wewe mtoe nje. In the event, I've got another witness. What? Nabwa? Yes. Ile goti marĩtwa maku mothe. Wewe marĩtwa makwa mbĩtagwo Njeru Nabwa. Yes. Nũrarikana mweri 8 mweri wa kaĩrĩ? Yes, I do. Please, na njĩra nguhĩ ĩra igoti rĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩcĩ kana mũndũ wake mekĩkire variwe na thitango aya. Your Honor, andũ maugaga kutungana kana kuona kanyoni wa ng'ethe. Niĩ natunganie na ng'ethe mwenyewe. Ngoma ino kuona cia waigi. Nyamazeni. Usiwatusi. Nawe walie language ile yangĩrĩire. Yes. Na lete kile ni thirikari. Your Honor, I'd also like you to note the behavior of the accused person. Wewe. Agore. Wende gũcoka rumande we. Haya, continue. Na warie ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa ũĩ ti rũreciria. Haya, continue. Mutumia ũrĩa niĩ twatũngania nake akĩmbenia ndaĩ mũthuri ti mũhiku na njĩra ĩngĩ. Akĩmbera ti mũhiku tũkĩnyi kinya gwake mũciĩ gwake. Yes, kĩnyi kinya mũciĩ gwake. Rĩu twĩ nyũmba rĩ all of a sudden niĩ nakorwo nĩ mĩkora. Reke ngwĩre sa ava nũgamĩte rĩu kinya kauda suti ĩno mbĩkĩrĩte kĩratũ mbĩkĩrĩte indo ciothe iria narĩ nacio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩrĩ. We askari, huyu ni nani? Huyu ni mũthuri wakwa. Aurire mĩaka 15 mĩthiru. Twaya nje. Kana wa iro nĩ yare. Ane nĩ mambĩire yare. Twaya nje. Ile nenda. Ndĩrona kinya ũrũgame. Ndaũrũgamia kinya mweri 22 next month.
18. Itie bodi.